Ndawa ici cia mũigana wa ciringi milioni 50 iria irekereirio nĩ Ngabana wa Machakos Wavinya Ndeti itanyĩtwo gũtungata mũingĩ wa matũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩno gĩkĩro-inĩ kĩa thibitarĩ cia level 5 na level 4. Izo madawa zinapelekwa mpaka level 4 freeze and dispensaries. Ndio watu wetu waweze kusaidika wakiwa uko mashinani. Akiaria bidi ya kũrekereria ndawa ici Wavinya augete thĩinĩ kũrĩ na indo itiganĩte cia ũrigiti iria irĩteithagĩrĩria arwaru kwaga kũthiĩ ng'endo ndaya kwetha motungata ma ũrigitani. Supplies being dispatched today are worth 50 million shillings. The supplies include pharmaceuticals, non-pharmaceuticals, expected to last for 2 months. Ngabana ũyũ augĩte gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa ciĩranĩro iria erĩire aikari a Machakos akabingia thĩ wa thikũ igana rĩmwe cia wathani wake akĩũria aruti ma wĩra thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ĩno mebotore kũrutĩra mũingĩ wĩra. Let us work together as a team. Don't let me down. Yeah? Sisi wote tujudisha akili zetu wapi? Kazini. Wavinya ni abete mukana arigiti are mageciria gukungia wara na kwendia ndawa ici cia mũingĩ guku akiuga are mekunyitikana kubinga thibitarĩ cia ũkiũmbe na kumatacukiria ikinya rĩa watho. I am not a doctor, isn't it? I'm just here to aid you to do your work. Fanyeni kazi yenu, mchunge watu wa Machakos County. Maya mokete rere orete mwingi wa kaunti ino witikire kwiyandikithia na mubango wa kigena kia maribi morigiti NHIF. Ngiribotera Inoro TV jetago masi wadia wa Murithi.